agĩ support ũhoro ũcio. Correct. So kĩrĩa thĩna witũ ũkoragwo, Mount Kenya leaders matikoragwo united. Icio ũngĩrora ta mbunge thaa ici, the deputy president ũngĩenda kũhetũkia one man one vote shilling thaa ici rĩ, twĩna ithuĩ twĩna mbunge arĩa aingĩ, so kũhetũkia nĩ raithi mũno, nĩwona? But rĩu ũkoraga Mũgĩkũyũ ngakinya harĩa rĩ, ndahihinyagwo ta tũkoragwo ithuĩ wĩra witũ no kũri no twaigua ũrĩa maĩ maringagĩra gataraca, wĩra witũ nĩ kũringania gataraca. Ũngĩrora ngũ-support ũguo bwana Jesse auga, kũrĩa gĩcigo mbunge ta kĩa kũrĩa gwitũ Kĩeni rĩ, niĩ ndĩ mũikari wakuo. Okorwo nĩ bursary rĩ, nĩ na ciringi 5,000 na harĩ na rĩu ngoragwo cukuru kũrĩa mwena wa Kiambu. Harĩ mũrutwo tũthomaga nake aranjĩraga ira nĩ ararĩhĩirwo bursary, ararĩhĩirwo school fees ya mwaka mũgima. Korwo nĩ kũrĩa Mandera, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a kĩrĩma rĩ, nĩ hatwahĩtĩirie atongoria aitũ matangĩnyitana mathiĩ marie na mwario ũmwe na mauge okorwo tũtiramba kũhetũkia haha rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgũthiĩ na mbere, gũthiĩ na mbere, nĩwona? Ndiũĩ kana nĩũĩ ambunge aitũ mathurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ. Ya, nĩ njũĩ. Kĩama kĩrĩkũ? Kĩa UDA. Good, twambe tũtigĩre hau. Jesse.